Mwiroreri mwende wa Ithaga TV ngatho cia mwanya muno makiria ni kunyitanira hamwe na ithui oro ringi tabarira-ini ya bururi handu wa ruma ni tukenaga muno makiria riria wathie na mbere na kunyitanira undu mwe na gutwarana hamwe na ithui. Oho kuririkana gukuririkania ati tabarira ino yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda, kambuni ya AMG Realtors na AMG Realtors wenda kamugunda, wenda mugunda wothe, wenda kugura kaunti irio, kwenda kugura korokeraniria hamwe nao na mbeo rakorokio na hau uguo nona na mbeo ukoroke message AMG Realtors umahorera thimu umuthi kana riria kwenda kumahorera ni wega ukorwo kigithia tiri-ini. Gutiri utonga mwega ta kuigithia tiri-ini. Ni amuriria waigithia tiri-ini ni ukoragwo ukimenya wina kindu handu ona airetu na tuigithie. Ni wega utufuatane nene tuciothe cia ukinyaniria Ithaga TV ni ugutwana wathie Facebook, wathie TikTok, wathie Twitter, wathie YouTube utuke wa subscribe undu mwe na gutufollow niguo tugituike agutwarana thabari ino hamwe nawe. Ni hakwa ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui na muthenya wa umuthi tucerete thoko-ini ya kaunti ya Kiambu. Uko niko tucerete na Ithaga TV tugagikena muno makiria ni amu ngwicirana na ithwa mbere gukorwo tugitabania tabarira teno gatagata-ini ga thoko. Ithwe tureka maundu ngurani, turathie kwi mukenya wa kawaida haria thi, twakorwo tukiraniria hamwe nake agatwira maundu maria aragerera, maundu maria marahutia bururi na ni ngwiciria na kimonimoni no tuge ni ko explore tugatwika explorers ndikuthira hara gutigirira ati ni twakorwo tugigicera na tukeraniria hamwe nao na ndigiceraga ndi wiki tukaga na mundu ugwitwo umuthi ndanatuika mwanake ngatho cia mwanya mundu ugwitwo Wanja ni ndaigua ukiuga ni ku explore na ni andu a diaspora ni njui ni mekunyita ndauga Ithaga TV we are daring umuthi ni muthenya ni muthenya wa kugeria maundu ngurani niguo gutigirira na maundu ni makinyanira. Uguo ni kuga ni tugukorwo na ngurani gatagati ka maundu maria tugukorwo tugitwarithia na mbere. Ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri na iguru wa mothe mundu ugwitwo Wanja guku turi na haha turiri ni tunyititwo geni man tondu no tukorwo ni kanju wega tukorwo tumborithio ngwiciri twina jeshi no ndona twina jeshi utureheire umuthi umuthi ni ndehete mundu wa gutugitira niguo gutigirira twi thayo ni akuoya kamweke utugeithie mwiroreri wa ceceni Ithaga TV umwire witagwo u na guku twiko wa mbere Wanja na mundu ugwitwo Gaturu ni ngwenda kumucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutucerera guku gwitagwo thoko ya Kangangi na muigwo na nyumwe welcome na no ndimucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo ni mwitikirite gukorwo na nyumwe gikinya mashinani kuria mwananchi ari nigetha mukahota guthikiriria maundu maria magikorwo makimateithia na undu ucio no wa gukenererwo muno. Nyambe njoe kamweke gaka ngeithie mwiroreri wa Kangangi market na mundu o wothe thiini wa bururi ungikorwo akinjindorera ndimwire nie njitagwo Josephat wa Njohi. Josephat wa Njohi ni munjiro wa mbari ya Kiongo na ni chairman guku thoko ino ya Kangangi. Akoretwo agitongoria andu aya thoko ino gwa kahinda riu ka miaka 8 na thutha wa guthurwo guku ni githurano gikagwo thutha wa miaka 3 andu magaguthura kana ringi magagwikia nja ukimarugamirira kahinda kangi ka miaka 3. Tani turari na githurano turari na kio gia thoko mweri wa 2 mweri 23 kiria giatabanirio kirugamagirwo ni county government ya Kiambu na ministry ya trade. Mundu gwitwo Wanja ngwiciria ni tuguka hau eno uhoro ni gukorwo agititirithia muno makiria niguo maundu macio mothe makinyanire. Ngwiciria ni wega ona maundu maria turaririria mao makonio thoko most definitely ngwiciria no tuterebe utwire tukwambiriria ha niguo mundu gwitwo Gaturu ni twaigua twi mucii twi gatagati no twi mucii na guku ni thoko ya Kangangi kaunti-ini ya Kiambu gatagati ga thoko ino niguo tukorwo tukiaraniria na mundu ugwitwo Josephat niguo akorwo agitwira maundu meri matatu maria maragithie na mbere na maria maramahutia na maria kiguite kumania kuri andu aria angi na tukorwo tugicoka hari we mundu ugwitwo Josephat no kwa hinda riri mundu ugwitwo Gaturu ri kiumia kihituku
kuri na mutino wakorirwo kihanika barabara-ini nene ya kuma Kericho guthii kuma Naikuru guthii Kericho na mutino ucio ni wacungireirie andu matanyihire 52 gukorwo magite mioyo yao na ni thutha wa trailer gukorwo igite mwerekere kigaragara na riria yatukire ya kugaragara ni yathire komeire ngari ingi iria ciari mikira-ini ya barabara matatu ngari cia andu kiumbe ndumwe na andu aria mendagiria mikira-ini ya barabara ni ukuona barabara ici cia highway ni ukoraga kuri na andu aingi makoragwo marite miaro yao bara-ini magakorwo magikendia indo ciao na kuringana na ngatheti ya Daily Nation muthi wa Jumatatu ga tariki 3 ngatheti no page ni ya kere ni yekerire kiuga atiriri ati thiko igire ona neta ya muthenya umwe thutha wa mutino cio hanikire Friday Saturday ngwicirima andu magikiohia no muthenya wa Sunday andu acio ni macokereirie haria bara-ini haria mendagiria indo ciao na makiuga atiriri ati macokereria tondu riri hau uguo andu aria mahitukagira bara-ini iyo ni makenagio niki ni indo iria fresh ni indo iria ci thoko yes na ati andu aria me bara ni oingi ginya gukira aria magioka thoko-ini ni aria magioka gukira thoko-ini mundu gwitwo Wanja nduhititie na ndikwamba gurikira muno makiria ni ngucoka njurie kiuria kinene no ngwiciria kiuria kia mbere tugukiruta he uhoro uria watuhe kuma ngatheti-ini ya Daily Nation no twende kumenya kuma hari mu Kenya wa gikiro gia thi muno makiria mwendi uyu wa thoko ni tuona hena accident yahanika to muthi thiko igire andu ona ni maremetwo kumiriria magacoka thoko na makara o haria mutino ucio wahanikire na magathie na mbere na kwendia hihi gitumi kinene kingikorwo giki ati mwendi uyu ndaretigira undu wa mbere no nyende kwamba kuhe family icio cirateirie andu ao pole tondu riria gikuo kioneka nigitiga family nyingi ngoro ciao cinamite koguo no twende mathina mbere na kwiyumiriria na Ngai witu ni ariokaga kumarora tondu ithuĩ no tumere ati no tuhota guthie ringi kumarora na tutingikihota nyende kwira family icio ciiyumiririe na Ngai no we ngihota kumaririkana mahinda-ini maya maritu kenda kwaririria uhoro wigie mutino ucio no njuge thirikari ni cangagira rimwe andu gukorwo makiumira bara ugakora tondu kaingi ni ukoraga ona andu acio me bara ni makoragwo makiara bara ni tondu wa gukorwo thoko iria makiirwo matikuruhanitio thoko-ini icio igiako tuguo no nyende kuria ona thirikari yo yenyewe igiaka thoko reke ikambaga kuoya meciria ma mundu ucio wendagia nigetha makahota kumenya niki giki arenda tondu kaingi ni urakora thoko iria irakwo toni ni njeragite thoko nyingi ngacera Ngong'u na ngacera ingi itiganite nginya ona Ruiru ukona thoko icio ri ona cia kwa andu ni mararega guthi guikara kuria iguru ni tondu ringi customer itingihota kumakinyira no nyende thoko igatiga gwakwo na meciria ma mundu uria wi wabici thoko igakagwo na meciria ma mundu uria ukoragwo ground kana uria uraruta wira to ni ukoragwo na makeirwo thoko njega ni mararega gucikara ringi ni undu wa condition ya thoko icio na makona matingihota kuona uboco wao wa muthenya na nikio andu acio moya ringi matua makumira kwenderia bara-ini kuria marona tari kuo ringi customer ingi makinyira mundu gwitwo Wanja Josephat ndahititie ngatheti ya Daily Nation iyo kugwetete muthi wa Jumatatu page ya keri hena mundu retwo Mr Amos Koril arauga kuringana nake gitumi kinene gia gukorwo agicokereria thoko ni ati ni akoretwo eka kindu gitagwo order ya nyanya na indo iria endagia ni guthuka cingiathukire ngwiciria na no tugucoka tuone atiriri Mr Josephat ni uga he thoko ingi hena endia a thoko ya Kiawara maundu ti ngurani ni makirwo thoko no ni macokaga makaumira makauga ati makirihinda ri maundu me marituri andu mena ngari matingihota kuingira thoko nikio makoragwo makiumira mifuteti-ini kiuria gitu kinene ni riri hihi kihonia kuma haha turi kingiumira gukorwo he thoko yakitwo na andu ni maraigwa matikumiriria tariu ni ukoraga thoko iria iraku ni iraremwo ni ku accommodate demand ya andu ugakora tariu thoko teno ona ijihuru kwina angi marenda kwarira kuria bara-ini ni tondu matiri na space mangiarira thoko-ini na andu acio nao ni macangagira andu aria me thoko maumire tondu riria waumira bara tariu guku thoko eno ya Kiambu ungiumira haria bara ni ugutuma andu aria me thoko thiini maumire ni tondu wa gukorwo wi bara wi mumero-ini wa thoko koguo customer no cia gukinya tondu ni irona
customer nĩ marahota gũkinyĩra kĩrĩa mangĩenda kwa njĩra ya hakuhĩ matekũingĩra. No korwo enforcement nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wao wega, niĩ nguona andũ no mahote gũkindĩria thoko na no mahote gũkorwo onao magĩaka thoko ĩgũaccommodate andũ othe, nigetha andũ othe makaigua nĩ well represented, hatarĩ mũndũ ratigwo na. Mũndũ gwĩtwo Josephat, na tondũ tũrĩ gatagatĩ ga taũni na thoko ya Kiambu rĩ, kũringana na ũguo ndĩrarora ona mwĩroreri akĩroraga nĩ arona hihi gũkũ kĩrĩa ndĩrona mwĩna kĩo kĩingĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maburi na maratathi ma kũhumbĩra indo cianyu. Hihi ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo kuo gwa kahinda kanene, na ũgĩthiĩ tarũ ũgĩthiĩ icigo ingĩ tarũ ũthiĩ Thĩka, ũthiĩ Rĩmuru, tarũ Rĩmuru nĩ makĩirwo thoko, ngwĩciria twanagera kuo na tũgĩkora nĩ makĩirwo thoko nene mũno makĩria, no ĩrĩ handũ thĩinĩ. Haya, gũkũ nakuo Kiambu rĩ, nĩguo handũ thĩinĩ no ĩkĩrĩ hakuhĩ mũno na barabara. Gũkũ kwanyu rĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu, hihi kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa mũgathĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũgĩakĩrwo thoko na hihi mũngĩtwarwo kuo? Ndagĩka ĩno nĩ megũtwakĩra thoko ĩno tondũ nĩ matũhete mirioni 400 iria igũkorwo igĩaka thoko ĩno ya Kangangi. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ wega thirikari ĩgetĩkĩra gũkuruhania traders, tondũ no matwakĩre thoko njega, no thoko ĩyo ũgakora no matwakĩre thoko njega, no ũgakora andũ nĩ maremwo nĩ kũmĩingĩra nĩ tondũ wa ũrĩa yakwo. Toguo ningĩenda kuga tũtingĩkena rĩrĩa tũrona na ithuĩ tũraikara ũguo kũhana ndoro, tondũ na kwĩna ndoro ta ici na customers nĩ marona kwĩna mboga supermarket iria itũrigicĩirie, mekũ-opt gũthiĩ rĩngĩ supermarket nĩ ũndũ wa condition ĩrĩa ĩho ĩngĩ ya kũingĩra thoko ona twĩna indo iria njega. Toguo nĩ tũrahoya ona ithuĩ twakĩrwo ndũnyũ njega gũkũ, nĩgetha customer igatũkinyĩra na thoko igatiga gwakwo long distance kuma kũrĩa rĩngĩ stage irĩ, tondũ andũ nao thoko na stage nĩ itwaranaga. Kenjuge thoko na stage nĩ itwaranaga. Koguo tũngĩenda ona thoko ĩgĩakwo ĩgakagwo handũ harĩa thirikari ĩramenya andũ nĩ mekũhota gũkinya thoko-inĩ ĩyo, tondũ mangĩaka long distance na kũrĩa stage ĩrĩa kũrĩa andũ maracukĩra, andũ moragĩra nduka-inĩ iria ci hakuhĩ. Na nĩ wona rĩu indo ta ici cirendio thoko, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩaga supermarket, mũndũ agakĩona kaba gũkĩoya hau akainũka. Na hau nĩho hatũmaga ũkona andũ aya makiumũrũrũka mona customer itirakinya makenda gũthiĩ kwara na kũu bara. Nona wega kũgweta hanini mũndũ gwĩtwo Gaturu, tarĩu gũkũ mwena wa Londiani hihi onjoria aya a mĩarĩro bara-inĩ makorirwo makiuga atĩrĩrĩ, rĩu ona ngoro nĩ mwakĩte thoko tondũ marauga makĩirwo thoko ĩrĩa makĩirwo rĩrĩ gathoko kanini mũno, ũguo na matireka atĩa mateiganĩra, no magakorwo makĩendekithia magakiuga atĩrĩrĩ, andũ matiroka kũrĩa thĩinĩ, na makauga atĩ andũ mũno nĩ ũkĩoĩ andũ a highway nĩ andũ mena hihi ngari ciao, nĩ andũ mena mĩraũ yao, ũguo nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, he mũndũ ũgũka agũre indo na atige mwĩre rĩu ndũkĩige gachange kau ndũgakorwo kĩnjokeire ciothe. Yes, gwĩciria harĩ ona maũndũ hihi magĩkoragwo magĩkenera marĩa tũtakĩũĩ hihi makĩgie mbeca na kĩ, na no korwo ndikĩ kana mangĩkĩrwo thoko nene rĩ no makorwo makĩingĩra kana nĩ mekũrĩmwo nĩ kuma harĩa, tondũ rĩrĩa wakora handũ ũronjoria mbeca nyingĩ werĩ nĩ ũkũigua ruo gũkorwo ũkĩehera. Mũndũ gwĩtwo Wanja, mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, nĩ tũkũhe kamweke mwĩroreri kana ũguo nĩ kuga mũikari na Mũkenya nĩguo akorwo agĩtũhe mawoni make megĩmainie na ndeto teno na maũndũ megĩmainie na waki wa thoko. Wona twacokereria rĩ tũthiĩ na mbere toguo kugĩte. Ĩndĩ mbere ndaya twamũkĩre mawoni ma a Kenya megĩmainie na mũtino ũyũ na waki wa thoko gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Pastor Shem na niĩ ndĩkĩrĩ mũikari wa gũkũ Kiambu ũrĩa Duberi Ward. Nĩ tũngĩhoya matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki, na magĩe na ũigĩrĩrĩki matware ngari ũrĩa yagĩrĩire, ngari ciĩkĩrwo cicokio ũhoro wa gavana, ũhoro wa gũcokia gavana cia ngari, tondũ nyingĩ nĩ ciarutirwo koguo itikoragwo ho. Ũguo nĩ ikũhoya atĩ nĩ gũkũgĩa na ũigĩrĩrĩki mwega, na makĩria andũ acio mendagĩria barabara rĩ, nĩ wega merute na acio marĩ ho, tondũ mũgĩkoiga gũtirĩ ruta na rĩo ngĩ. Koguo nĩ mekwenda merute na mone andũ acio mũtino ũrĩa wamahanĩkĩire, no nĩ macokire magĩcoka handũ harĩkũ. Nĩ tũngĩrio na watho wa thirikari ũhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha okorwo nĩ thirikari, nĩ kũrĩ trafiki, nĩ kũrĩ andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki, metĩkĩre gũthengia andũ acio hau mamatware harĩa magĩrĩire. Njĩtagwo Ann Njeri Kanja, ndĩ mũikari wa gũkũ Kiambu town,
na ndutaga wĩra gũkũ thoko thĩinĩ Gakangangi. Mũtino ũcio rĩ nĩ wa affectire andũ aingĩ na nĩ ma tũtingĩenda ũndũ ũngĩta ũcio ũngĩhanĩka hĩndĩ ĩngĩ. Tũngiuga tũrorerwo mabarabara mau, tũngiuga twakĩrwo thoko ĩrigicĩrio wega tũhotage gũkorwo twĩ thĩinĩ, tondũ rĩu mũndũ ta ũcio gĩtũmi gĩa kũhanĩka ũguo wothe nĩekũrĩa arĩ o hau nginya rũciũ rũrũ rũngĩ ona thĩna ũcio ũtathirĩte rĩ nĩ ũndũ wa mĩcarĩrie na ũritũ wa maica ũrĩa mahana, tondũ no nginya aroke hau nĩho acinagĩra nyoka yake o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Koguo ona kũhanĩkĩte ũguo ndangĩigua na hinya gũcoka hau tondũ nĩetereirwo hwainĩ nĩ ciana ciake na maica nĩ maritũhĩte mũno. Nĩkĩo gĩgũtũma tunete mũtino ta ũcio ndũngĩigua nginya thĩna ona gũcoka handũ hau nĩgetha ũhote gũcarĩria ciana ciaku gĩa kũrĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mũciri kana Pastor Mũciri. Niĩ ndutaga wĩra wa gũkua na tuktuk gũkũ itũra rĩa Kiambu. Tũkuaga aruti ĩtagwo Rĩabai na Kĩrigiti na Ngegũ na Kangoya. Tũiguire ũru mũno nĩ tondũ mũndũ ũcio arokete o gũkĩra athiĩ akemathĩre nĩgetha one gĩa kũrĩa. No rĩu kwa mũtino mũru andũ acio nĩ monire mũtino na amwe makĩpass. Rĩu niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha ũndũ ta ũcio ndũkanae kuonekana ihinda rĩngĩ rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya, na ikinya rĩrĩa mangĩoya ona mũno makĩria ti ũhoro wa kũingata andũ acio handũ hau, tondũ handũ nĩ andũ acio meyonagĩra gĩa kũrĩa. Ũndũ ũrĩa ingĩona nĩ thirikari yoya ikinya rĩrĩa ĩngĩhota kuoya andũ ta acio nokorwo nĩ kũmathamia mamathamĩrie handũ hangĩ, kana onokorwo nĩ thoko ĩrĩa ĩho ĩgerie kwandandũrwo nĩgetha nao andũ acio mahote kũingĩra kũu, mahote gũkorwo makĩrutĩra wĩra wao me kũu thoko thĩinĩ. Na rĩu ũndũ ũcio ũngĩkĩka, rĩu ũhoro wa mũtino ta ũcio ndũngĩkĩka. Na ningĩ ona mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nake no arara bara-inĩ ta andũ acio nĩ onire kũrathire rĩ, na nĩ ona andũ arĩa nĩ matangĩrwo na nĩ mona handũ marĩendagĩrio rĩ, oro nake nĩ ekũgeria gũkirĩmu ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmũteithia akorwo atarĩ thĩinĩ wa bara, akorwo thĩinĩ wa nyũmba kana akorwo thĩinĩ wa thoko, ũndũ we atangĩhota gũka kũ-affectwo nĩ ũndũ ta ũcio ũra-affect andũ arĩa. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ moerwo ikinya, no ti ikinya rĩa atĩ maingatwo ona kana mekwo ũru, no nĩ moerwo ikinya rĩa gwetherwo waraaramu nĩgetha mahote kwehera bara-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Eunice Wangũi wa Kamũirũ na ndĩ mũikari wa Kiambu na ndutaga wĩra wa biacara Kiambu County kwendia nguo. Niĩ ũrĩa ingĩenda nĩ thirikari ĩno ya William Samoei Ruto mageria ũrĩa mangĩakĩra kĩrĩa onjoria acio thoko nene ĩrĩa kũhota atĩ everybody nĩ akũiganĩra na tũhote kwehera mĩkĩra-inĩ ya bara, tondũ nĩ kũ risk na yarĩ kĩeha kĩnene mũno na tũtingĩenda atĩ ũndũ ũcio rĩngĩ ũka happen. Aya, macio nĩ mawoni ma Akenya makĩgĩmainie na mũtino ũrĩa wakorirwo ũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Londiani barabara-inĩ nene ya kuma Nakuru gũthiĩ Kericho, na bara ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩhanĩka mĩtino mĩingĩ na arĩa hihi makoragwo magĩte mĩoyo yao nĩ arĩa makoragwo bara-inĩ arĩo onjoria a mĩarĩro na o rĩrĩ tũcerete gatagatĩ ga taũni ya thoko kana gatagatĩ ga thoko ya kaunti ya Kiambu. Kumanagia na ũguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Gaturu na ndereti-inĩ ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ, no maũndũ makĩgĩmainie na ũrĩmi na nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi wa macani na mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president Rigathi wa Gachagua mũthĩ wa kana nĩ akorirwo akĩendekithia na akiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩcokereria mawatho na makĩcokereria kana magĩtigĩra atĩ nĩ makorwo makĩgathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo makorwo makĩambatĩria ũrĩmi wa macani. Andũ aingĩ nĩ matemete macani mĩciĩ-inĩ yao, ona kahũa by the way andũ no matemete kahũa, nĩ amu nĩ hakinyire handũ rĩrĩa kahũa na macani marĩhaga hĩndĩ ĩyo ya tene. Nĩ kana we nĩ wekorire handũ nĩ ndekorire handũ twathomire na kahũa nũguo no atuire kahũa we? Niĩ ndatuire kahũa ĩni nĩ nduĩte kahũa mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Karĩkũ? Kahũa karĩa kamwe tũtũ ũthiaga ti kahũa karĩa gakone mũndũ, karĩa ga cai ga kũnyua. Ĩni. Yes, na mwĩroreri ona mũno makĩria mwĩroreri wĩ kũrĩa diaspora. Ngwĩciria kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ diaspora mareretwo na kahũa na macani macio by the way. Ũgakora atĩ tene hĩndĩ ĩyo nĩ gakoragwo na umithio, no thikũ ici nĩ gateire umithio. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja na ndũhĩtĩtie ũhoro ũyũ wa macani rĩ, mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ ararĩ kũrĩa Kericho kũrĩa marakoretwo tũgĩta mũcemanio wa thikũ igĩrĩ wa kũgeria kũrehe kĩhonia thĩinĩ wa sekta ya macani ũrĩa ũrahanĩkaga kũrĩa mũciĩ wa kana mwena wa Golf Club Kericho kũrĩa kũrakoretwo na atongoria amwe. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wanja mbere ona tũrikĩire rĩ, he bata tũkorwo tũkĩmenya
kuringana na muikari na muno makiri uri ukoretwo agitereba thoko to ni akihutanĩtie na maundu ma thegithe na mbeca na twire kana we ni murere na macani kana ni murere na macani hihi horo uyu wa macani ri munini wa president ni uga ni hindi ya kurora murimi watho uri kurora murimi wa Mukenya wa gikiro gia thi ni urona kare ihinda na kana we ni ureretwo na macani ni uiguite uritu ucio ke njuge atiriri gwitu tureretwo na kindu gigwitwo pyrethrum na ko niyo cash crop yari ya kuria gwitu mwena wa Naikuru na Mount Kenya region yo niyo ikaine no horo wa macani na muno muno no horo wa kahua nie ndi mukenu muno ta mutongoria ura atongoria andu thoko kuona ate munini wa president Rigathi wa Gachagua ni akoretwo agika igomano na sectors tiganite na arimi turonete conference arena yo Kirisho turonete akahwa arari nayo kuria kundu gugwitwo Meru na undu ucio gakorwo gitukenia muno tondu murimi ni akoretwo akihinyiririka na njira nene ni tondu andu na maingirire sector ici na makatels ugakorwo na murimi arima na arutite wira munene ndari kanyamu angikira muhuko na ndiraiguire undu uria maraririria kuu muno ni uhoro wa kunina makatels macio makoretwo makinyamaria arimi koguo hau no nyende kumucokeria ngatho na tumuhoere ona Ngai muno ahote gukorwo akihurana na mbara iyo na nigetha murimi wa macani na kahua akorwo agikira kanyamu muhuko koguo no nyende kuga ati riria murimi ararima ni wega gatuika ati ni arorwo na fertilizer ya raithi ni atuike ni arorwo na dawa ya kuhura nigetha onake agatuika ni arakinyirwo ni kanyamu at least kanyamu kega karaigira muhuko ona magahota gukenerera urimi-ine wao na riu mundu gwitwo wa Njangwire riria urona kahua gakimunywo kona macani makimunywo ni tondu andu acio kuona ta matiganeirio ihinda inene na andu ni tuonaga ati mundu urarima macani niwe wahota guthomithia mwana university niwe wahota guthomithia mwana secondary no ndagika teno no ukore mundu wina kahua na mundu wina macani akiremwo ni guthomithia mwana koguo ni gikeno riria ndirona ati atongoria itu na haswa Mount Kenya region magitikira kunyitanira na munini wa president Rigathi wa Gachagua uhoro-ini wigie urimi wa kahua na macani. Haya, mundu gwitwo Josephat no wakorwo kigweta hihi we ureretwo na kindu gigwitwo pyrethrum. Pyrethrum heritwo riho ria Gikuyu. Pyrethrum na Gikuyu ngwiciria tungiuga ni aritwa riho ndirikanaga kabindi kangi ndona ga Gikuyu ndirikanaga Benico niyo Benico Benico. Haya, ureretwo na Benico kuria andu mareretwo na macani na kahua andu aingi ni matemete gukoretwo na ciraniro taruona uria wari president mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ni haumete watho wa mendikithia magukorwo magithondeka weru urimi uyu wa macani wari bill 2020 no undu ucio ri ndwakorirwo gikinyanirio na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua hindi ciothe araria ni akoragwo akigweta mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na arakorwo akiuga atiriri undu uria Uhuru Kenyatta atakinyanirie kuma kiumia giukite turari horo kiumia giukite ni mugukorwo mukiona maundu meru na mawatho meru megemainie na ki na urimi wa macani taru kwa kahinda gaka ri kilo imwe ya macani arimi maragurirwo ciringi 20 na ni wega njurie mundu gwitwo Josephat kiuria giki undu uyu wa macani guthondeka kahua ni undu ukoretwo gwa kahinda ka miaka mingi wina witikio ati thirikari ni gukorwo igikinyukia makinya maria magiriire na ikinyanirie undu uyu gukorwo ugicenjeru kaimana na murimi one umithio ndina mwihoko tondu deputy president Rigathi wa Gachagua na president uria weho William Ruto president witu ni wandu amwe riria mareka campaign ciao maragiriria uhoro wa kahua na makaririria uhoro wa macani na makaririria uhoro wa nginya wana wa mera ndimikire oho kwenda kuga ndina mwihoko ni tondu kiria maragwetwa uhoro wakio ni kindu makoretwo makimenya niki na macio ni mugwiciria maundu na maria maratumire andu mamathure na njira nene ni tondu wa kuona president Uhuru Kenyatta ringi ni aremetwo ni gukorwo akihingia maundu mau kiria ingi mahoya ta atongoria itu ni gutigana na president Uhuru wa Kenyatta mafocus na ciiraniro iria marereire mwananchi hindi yo ya campaign tondu kiu nikio kigeranio kiria makamakirwo hindi ya githurano giki giukite na nie ndina mwihoko tondu conference icio
nĩ makoretwo magĩciĩka na matanaciĩka kwĩna nyamũ makoragwo magĩka hĩndĩ ya campaign cietagwo economic forums mathiaga mageka ũkaigua nĩ meka Limuru, nĩ meka Kakamega, nĩ meka Kisii. Nyamũ icio ciakoragwo ci cia gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marathumbũra mwananchi kũrĩa matũũra-inĩ. Koguo ngeciria thirikari-inĩ ĩno maroire makĩmenyaga kĩrĩa mwananchi angĩenda. Mũndũ gwĩtwo Wanja nyambe ngũtinie na mĩario hanini. He handũ wauga kilo ya macani nĩ ciringi 20. Nĩ ndĩrona ngathĩti ya Daily Nation nĩ thathaũrĩte ũhoro ũcio na njĩra nginyanĩru. Ĩkauga mũrĩmi atua macani kilo 20 hena ciringi 8 arĩhaga ũrĩa watua macani okorwo nĩ wĩra ekũheanĩte, agacoka ciringi 4 akahũthĩra na bataraitha agatigwo na ciringi 8. Kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ wauga wĩna mwĩhoko nĩ njĩra ĩrĩkũ mekũhũthĩra manine cartels kũringana na tũngĩenda ona macani mũrĩmi akĩendia macani make makorwo meheretio broker. Koguo thirikari no ĩhote kũnina brokers icio na mwananchi ahote gũkorwo akĩenderia macani make ĩmwe kwa ĩmwe ateithĩrĩirio nĩ thirikari, tondũ niĩ ndĩna wĩira atĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ cartels icio nĩ irĩkũ. Na ũngĩthikĩrĩria mĩario ya Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, ũguo akoretwo agĩthiĩ na agathikĩrĩria kũrĩ andũ, he mĩario ndaiguire akiuga atĩ nĩ mekũnina macartels. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũgama uge nĩ mũkũnina macartels ũtoĩ nĩa. Na nĩ ũthiĩ ũgakora macartels maya rĩngĩ nĩ manyitanagĩra na atongoria arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa iganda icio cia kahũa na macani. Ũgakora mwananchi nĩ watanakinyĩrwo nĩ kĩndũ, ũgakora nĩ watanakinyĩrwo nĩ bonus. Koguo niĩ no nyende ona mũndũ we mwenyewe, tondũ wĩigĩrĩrĩki wambagia nawe mwenyewe. Koguo niĩ no hoyo na arĩa maratongoria metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari bara-inĩ ĩno ĩrarũa, tondũ na thirikari ĩngĩrũa na ithuĩ tũtiratigana, arĩa tũratongoria tũtiratiga ũkoro ũcio, gũtirĩ hĩndĩ mwananchi angĩgĩa kanyamũ mũhu. Haya, mũndũ gwĩtwo Josephat, reke ngũikĩrie kĩũria gĩkĩ hau ũguo. Hihi nĩ warangĩtie mũno wĩ gũkũ thoko-inĩ rĩ, ngwĩhoka kwĩna andũ hihi megũkũ makoragwo na macani kwao mĩciĩ na kahũa, na hihi ona kwao mĩciĩ kũrĩa maumĩte kũrĩ na macani na kahũa, na nĩ njũĩ nĩ waranagĩria hamwe nao. Wĩiguaga magĩteta kĩ? Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga matete maũndũ megemainie na macani? Ũkaigua mũndũ aneganire arauga niĩ macani na nĩguo nĩmire, nĩguo njiteire bataraitha, kũhana. Nĩ maũndũ marĩkũ magwetaga? Akorwo nĩ miumĩrĩrie ya indo icio ona bara ti njega. Akorwo nĩ ũhoro wa ndawa nacio ci igũrũ, niĩ no hoe thirikari ĩteithie arĩmi na njĩra ya kũgũithia cost ya ũrĩmi, tondũ cost ya ũrĩmi nĩyo ĩngĩtũma, nĩyo nditamainaga kĩrĩa ũkona magetha-inĩ. Na nĩyo thirikari ĩreta cost of production, nĩyo marekĩrĩra kũgũithia. Exactly, nĩyo thirikari ĩreta cost of production. Koguo niĩ no nyende na nĩndĩrakenire nĩ ũndũ wa bataraitha ta rĩu ĩno marambirie gũkorwo makĩheo subsidy makamĩgũra na 3,500. Ũkona ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũgũteithia mũrĩmi, tondũ bataraitha harĩa mbere rauma 7,000 na ĩkiuma 7,000 nĩ goro mũno. Nĩ ũkũrĩmithia, nĩ ũkũgũra ndawa, nĩ ũgwĩka atĩa, ũgakora nĩ goro. Ona angĩgatuĩka atĩ nĩ agetha macani make kana kahũa gake, ndakahota gwĩkĩra kĩndũ mũhuko, aratigwo na ciringi 8. Ũguo ũkona kaba gũkamunya no hande kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ndĩ tũkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kwa ihinda inene na no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩmũrĩka kũringana na maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩkinyanĩrio, tuone kana nĩ megũkinyanĩra. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkũhe mweke Mũkenya onake akorwo agĩtũhe mawoni make megemainie na ũrĩa sector ĩno ya macani ĩngĩgacĩrithio, na kana hihi we rĩ arona nĩ mwerekero ũrĩkũ tũgũkorwo tũkĩoya. Ũguo nĩ kuga twamũkĩre mbica cia mawoni ma Akenya megemainie na ũrĩmi ũyũ wa macani, tũgĩcokereria rĩ tũthiĩ na mbere na ikĩreka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Thaa ici okorwo nĩ kĩndũ ta macani na kahũa gĩtigĩtwo na arĩmi arĩa anene. Andũ aya nini agũkorwo twĩ mũciĩ twĩna ĩka ĩmwe kana twĩna nuthu ĩka rĩ, nĩ tũraregana na macani mau tondũ matirĩ na ũteithio gwa thaa ici, nĩ tũraregana na kahũa kau tondũ gatirĩ na ũteithio gwa thaa ici. No rĩu mũndũ ũrĩa meta kambuni ũguo rĩ, kambuni ĩkũhota ĩhandĩte macani kũndũ kũnene, na ũmenye nĩyo ĩra-benefit, tondũ rĩu mũrĩmi ũyũ mũnini ona mũcara ndarĩ ahota kuongererwo wa kũgũka kahũa kau kana macani mau, atũrĩte oro harĩa thĩ. No rĩu ũyũ wĩ haha rĩ, nĩwe ũramenya bata wa macani mau kana kahũa karĩkũ kana kahũa kau. No mũrĩmĩri wako ũrĩa ũkarutaga thĩ gũtua na gũtwara gĩthĩi na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, ndarĩ handũ arokanĩrwo na ũhoro wĩgiĩ kĩ ara benefit no horo wĩgiĩ macani kana kahũa. That's why nĩkĩo mũndũ aramboeka akona rĩu okorwo nĩ ta kĩndũ ta AKM kana okorwo nĩ ta nuthu ĩka, niĩ reke hande kĩndũ kĩngĩ gũkĩra gũtinda ngĩthigithana na maũndũ maya na gũtirĩ no gũthiĩ ũthii wa na mbere wĩkawa-inĩ kana macani-inĩ. Andũ acio nĩ marorwo, nĩ marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ maheo mbeca iria ciagĩrĩire, na nĩ magũtirĩ hĩndĩ andũ makerira mahane ta mekũmunya kahũa kana mamunya macani,
tondu ni marona faida tondu ndu uria njui ni atiriri ona mundu uria wi haria ari akiruta biashara ri kindu kiria gitumaga mundu ucio ature handu na ature arutaga biashara yo ni gukorwo ni arona maciaro koguo korwo andu aya no marorwo toguo deputy president aroiga korwo andu aya no marorwo na marorwo na njira ya ati maciaro mao kana kahua kao na macani mao ni mari kindu kiramahe mwico-ini wa mweri ri na makahota gutindika family ciao ikahota guthie na mbere ri nie woni wakwa uguo niguo ingiona ni ngienda arore arimi acio tondu wa mbere ni mambire magite makahua koguo already matire na mwihoko thini wa muturire wao tondu wa mbere hau niho mwihoko wao wari na niho mahota nginya guthomithia ciana ciao but for now matirahota guthomithia ciana ciao maikarite o uguo metereire ati uria thirikari ikuhota kumateithia riu ikihoya Mr. Gachagua uria angihota urimi wa kahua na wa iria ukire tariu gwitu kahua ni gatemirwo so andu no gwaka maraka andu aria mendirie matemire kahua ni kwendia mendete riu migunda yao tondu matiri na wiki nigetha mahote guthomithia ciana ciao riu urimi wa kahua na wa macani ukihana ni wathiririkira uguo DP arakiugire Rigiji uhoro wa macani na ku reform nitungienda uhoro ucio maurore na njira iria yagirire tondu rakora andu mena macani no mena thina angi mena kahua no ni athini koguo makona macani na kahua itiramateithia koguo nitungihoya munini wa munene wa bururi arore uhoro ucio wega nigetha okorwo ni cartels icio maragi uhoro wacio ni moinia ni moi andu aria mabroka ma kahua na macani onio matongaga no ene kahua na macani magathio na mbere na guthina koguo nitungimuoya etikire kurora uhoro ucio na njira iria yagirire na watho huthike tondu wiho